Njeri wa Muigai nĩ atigĩtwo ahotetwo nĩ maithori nĩ gĩkwarĩkĩtie gwĩkĩrwo nĩ kairĩtu ka the late Mũhĩko Nepster. Kairĩtu karĩa Njeri wa Muigai akoretwo agĩsupport when Mũhĩko Nepster passed. Njeri wa Muigai nĩ akorirwo akĩrutĩra na gũkiuga nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ support kana gaka, na true to that she has been doing that. Na rĩu kairĩtu gaka nĩ karĩkĩtie kũmwĩkĩra gĩko kĩa mwanya mũno, gĩko nginya kĩahota aingĩ. No mbere ĩyo tukĩrora ndeto ĩngĩ yatiga andũ mahotetwo mũno nĩ ũrĩa Mũthee Kiengei akorwo agĩcakaya. Mũthee Kiengei today is commemorating the death of his mom. O rĩrĩ arĩ weekend ya gũkũngũĩra Mother's Day, Kiengei nĩ aririkanĩte na gũkorwo agĩcakaya mami wao. Na akiumbũra it's actually 10 years today since the passing of his beautiful mom. Na nĩ akorwo akĩmũtũgĩria na gũkorwo akĩmũtarĩria na gũkĩmwĩra how he did not fail her, he has not failed her, how he continues to uphold what his mother taught him. Na agĩkiuga atĩ mami wao nĩ akorirwo akĩmwĩra atĩ erutagĩre gũkĩraga tene kĩroko mũno, na yani making sacrifices nĩgetha agathondeka mũtũrĩre wake wega na akorwo agĩikara wega. Na agĩkiuga till this day he upholds what his mama taught him, also being compassionate and loving people, kwĩrutĩra gũteithia andũ. Na clearly that is what Kiengei continues to do and is doing, na gĩkĩra mami wao ma athiĩ na mbere kũhurũka thayũ nginya rĩrĩa makonana rĩngĩ. Kiengei akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno nditũ na ya mwanya mũno to his mom na Akenya na mafans ake na ona nginya ashirika ake makĩnyitanĩra nake in commemorating and mourning his mom as she continues to rest in peace. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrĩa Njeri wa Muigai arĩkĩtie gũshare, nĩ arakorirwo agĩtugwo na njĩra ya mwanya mũno. She came home to find a wonderful and unexpected surprise from Bernice Mũhĩko. Kairĩtu gaka ka Mũhĩko nĩ arakorire andĩkĩirwo marũa ma mwanya mũno, a very touching letter. Marũa mararĩ na ndũmĩrĩri nditũ mũno ta atĩ aratigirwo agĩita maithori arĩguo Njeri aumbũrĩte, na coming home to such a thing nĩ ũndũ mũtigĩte anyihĩte na ahotetwo mũno. Na Njeri agĩkiuga coming back home and finding this present from my baby girl Bernice Mũhĩko, it feels so sweet. I thank God for this blessing. I'm cutting onions already. Na marũa maya magĩthoma atĩ dear mom, you are the best mom in the whole world. I love you so much mom. You mean so much to me. Thank you for always being there for me. Thank you for being my strength and my best friend, from your loving Bernice. Na Akenya na mafans ona makĩmũtũgĩria mũno magĩkiuga she deserved all of it. She deserved every word from that letter kuma kwĩ Bernice, tondũ ona nĩ monete ũrĩa arakoretwo akĩnyitĩrĩra na athiĩtwo na mbere kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka ka Mũhĩko, na magĩkiuga ona nĩ mamũrathimithia.